Unyita ugeni mwiroreri wa Njung'wa Diaspora Television thiini wa tabarira muthenya wa umuthi ya nguhaririirie mugeni wa bata tuko tukimumenya ningo tereba thiini wa tabarira muthenya wa umuthi jitagwo Masi John gitutwarane ikinya gwa ikinya tumenye mugeni wetu generirini wa studio citu niki ikimurehete. Karibu sana thiini wa Njung'wa Diaspora Television. Ningwenda withie mwiroreri no mwire magito maku na kuria umite. Ndina mwiroreri maita makwa jitagwo Moses Mwangi wa boy mititiro ineri ya dedero na de muthaki wa boxing na de coach. Wow, yani introduction njega. Tusonoka uhoro wa coach kana ukoro we muthaki wa boxing ri ngwenda Moses utwire ukurire ku uthite wathire cukuru mwena uriku ningetha tukumenye wega. Cukuru ndathomeire Dedero Primary School ikinya kirathi gia kanana au niho maito itwari na no hoti akuikinyithiria hau no ndacokire mwena wa mathako. Ko mathako wa manjiriria warikia class 8? Mathako ndanjiriirie ndi 1993 study 3. Na riu study 3 ukwanjia riu mathako mariku? Ndanjiririe mathako ma football kisoka ngigucirwo ni mathako ma boxing. Boxing ni guthiana category za weight. Kiajia category ya mbere ni witagwo mosquito weight kuma kilo 20 nginya 30. Kithio guo kithire red fry kuma 48 51 kinyeru hara dakinye defo yakwa yakinyire 64 right water. Hau niho dakinyirie ndiathire na mbere muna ndiaritohire makiria 64. Hau niho ndathakagira. Na riu ningwenda ututaririe Moses riu ni watwira ni wanjiri mathako we class 3 ni tukwenda kumenya haria ukitukianjire ni watwira we muthaki wa boxing kana we coach ukate riu ningi kumenya ni kwenda kuingira boxing go specialize na boxing peke yake na haria riu kwanjiri we guthaka riu wita muthaki wa boxing mathako mau uria ndonire ti risky tarodo aigimiga ni risky to ni nyonete magiteithia andu makameithia mawira kwa thirikari makaithia mawira kwa koko o matũra-inĩ kũbundithia andũ no ni Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha akĩnyonekanĩra ngĩthiĩ ngĩka kĩgerio kĩa boxing gĩa Kenya ng'ima ngĩhĩtũka. Mũnene wakwa nĩwe warutire boxing etagwo Peter Morango Ngogi. Riu ukĩingĩra thiini wa boxing? Ngĩingĩra thiini wa boxing nĩ nawe ũkĩanjia rĩu gũtuĩka wĩ coach? Ngĩka kĩgerio ngĩtuĩka coach. Rĩu ngwenda ũnjĩre nĩ mathĩna marĩkũ ũtũnganĩte namo wita muthaki wa boxing? Mathĩna marĩa me kuma boxing marĩa tũnganire namo facilities cia indo cia boxing. Rĩngĩ nĩ mũrathiĩ boxing mũkaga hĩndĩ ĩyo yarĩ Amateur Boxing Association rĩu thaa ici gĩtagwo AIBA nĩguo maceri. Rĩu changamoto ĩrĩa twarĩ nayo nĩ kwaga indo cia gũthaka. Nĩtwathiaga tũkahoya timu ingĩ tũteithie na gloves tuteithie na hĩndĩ ngũbiri twekĩra icio citagwo hĩndĩ nĩgetha tũhote rĩu gwĩkũria. Na rĩu no nyende gũkũria tondũ mwĩroreri no ende kũmenya thaa ici nĩ ũthakaga boxing? Thaa ici ndithakaga nĩ maũndũ matiganĩte na tiguo cimena tondũ nĩguo ndĩrĩ coaching ndekire kĩgerio nĩgetha arĩa marĩ thutha wakwa arĩa mendaga boxing kũmenya boxing ndĩmabundithie. Na nĩ kĩĩ gĩatũmire ũtige gũthaka boxing o specialize na coach tondũ watwĩra ti kũmĩmena? Nĩ kĩĩ gĩatũmire wambe wehere gũthaka boxing? Boxing ndiamĩehereire na ũru nĩ ũndũ hathiangire kĩigua mwĩrĩ wakwa ndũrenda mathako no nĩ kwenda kuonia mũndũ ũngĩ ũrenda. Rĩu nĩkĩo ndaingĩrire mwena-inĩ wa coaching ngĩka coaching ngĩhĩtũka ngĩtuĩka qualified coach na ndĩna nginya certificate mwarĩri witũ akĩenda no acione nĩgetha akĩthiĩ through. Na kwĩ mũroreri wa Njung'wa Diaspora Television nĩ tũkĩanjĩrĩria he maratathi wonire thĩinĩ wa metha itũ na ti maratathi itha ma application kana kĩ nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ through certificate cia Moses Mwangi akorwo agĩtũtarĩria certificate ici nĩ cia kĩ tondu ni certificate kahiri tumenye ni ciake ndatira ni muthaki wa boxing na no coach nigetha akora gitutariria
uria awandeirwo ku koguo riu Moses ndikura riu ututaririe ni kuoya certificate ici getha hote gutariria imwe kwa imwe tondu na ni nyingi getha tuhote riu gucimenya. Okay, thank you muno. Certificate ino yari ya Nairobi province. Dadaka kilo 64. Yari open championship. Yari Marigo poster. Ino yari tariki 24. October 204. Tuo yari 2004. Nijue kwe mwiroreri wa Jung'wa wa Diaspora Television ni akorwa kimiona na certificate ya Nairobi Province Amateur Boxing Association. Koguo ino awadirwo wita ino riu yari ya the best kana riu ino yari ya winner. Ino riu yari ya winner. Yari ya nzap. Yari ya winner. Mtu kuthi na mbere guchanga mwa hizo ufafanuira mwiroreri certificate icio onena nayo yari ya rig yari ya gitware kore mero ngiheo yari yo winner. Nayo ni ya Meru Amateur. Koguo nayo ni ya kwi mwiroreri ni twako tugikuonia ni certificate ya Meru Amateur Boxing Association ni mrona awardetwo Moses Mwangi. Kono ino ya 64 kg zire niyo watwira itagwo light welter. Wow. Ino nayo ni ya intermediate. National intermediate. Niyo dahiro de winner. Koguo ino ukwadirwo ino riu mwathakagira ku? Ino twathakagira Nairobi. Ino ni ya Nairobi. Mweri 26 wena 2003. Wow, riku mwiroreri wa Jung'wa no arakorwo akimiona ino ni ya Nairobi region no kia wado wita National Intermediate. Yes. Ino ni ya kanitha uria ndathomaga Anglican Church of Kenya. Yes, also Mount Kenya South. Ndendero parish. Nima forwardete nima sokanithia andu matueru macokirie ma team. Ino ni ya volleyball. Ndathaka volleyball. Koguo wari muthaki wa volleyball. Wa volleyball. Wathakagira Anglican Church of Kenya, Ndendero parish. Yes. Ino kia wado the best in volleyball. Eno negi Anglican Church of Kenya, that's Mount Kenya South, Ndendero parish certificate. Ino ni ya football. Ulitwa higia mathako matatu. Ukoro ukia wado riu the best in riu twaki ithako ria gatatu ni football. Ino ni kigerio dekire kia boxing. Kia Kenya ngima. Twagikagira kuria Ndendero. Ndendero boxing hall. Rugamirirwo ni chairman Matito na committee yake. Iwado coach, the best coach. Kinita grade C. Wow. Koguo no riu niyo the main. The main. Ni torea igiwa ndarikia KCSE. Yes. Ni tere certificate yako ya KCSE. Koguo riu niyo the main certificate ya boxing. Nene ratwira ni Boxing Association of Kenya. A diploma. This is to certify that Moses Mwangi magakiuga is qualified. Wow. Riu Moses Mwangi ri toko tukiaririria horo wa certificate ciothe ciaku. Na toko tukimenya uria awardetwo. Riu ni gwenda ujire atiriri. After riu wado certificate ici ri ni ciarehire impact thiini wa muturire waku? Certificate citarehire impact ona hanini. Ne gukena ndakenire. Twaracokire ngirita muthako wa boxing. Ngiriteire kia uru. Niro ngithi ukona digiri andu angi nita for example nita mufira. Mufira ugithaka muno miaka irege
nĩũkuga rekindigĩra imone gĩthake mũbira rĩu nani noguo ndaigire rekindigĩra imone gĩa coach nĩgetha ndĩmabundithie ndĩmĩre boxing ti njũru mathake tondũ nĩtuonete andũ aingĩ gũkũ Kenyans mathiĩte mabũrũri ma nanja gũthaka boxing na magafaulu. Na kũringana ũrĩa njiguaga na ũrĩa nyonaga rĩ, njiguaga andũ makiuga atĩ of which ndiũĩ tondũ ndathaka boxing koguo ndirakũri tondũ we nĩ ũgĩthakĩte boxing na wĩ coach. Njiguaga andũ makiuga atĩ mũndũ agĩthaka boxing ndangĩthaka 100% sawa, atĩ no nginya akorwo hena stimulant kana mũndũ ndũ egũkorwo akĩigua sawa. Ĩ ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ wa ma? Ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ wa ma ona hanini tondũ ũgĩthiĩ tarĩu tũgĩthimwo weight tondũ twanjagia na weight boxing yothe no nginya anjie na weight nĩgetha wone tondũ nĩgũthiaga draw tondũ nĩgwĩkagwo draw gwĩkwo draw ũkamenya rĩu coach waku no nginya akorwo harĩa metha-inĩ draw ĩgĩkwo akorwo na resort gake rĩu akamaster andũ ake weight iria nacio kana angĩ nĩmegũthaka ũmũthĩ kana angĩ matigũthaka ũmũthĩ rĩu agoka kũrĩ athaki ake akamera ng'ania nĩ ũrathaka weight ng'ania agoka kwĩ timu yake akamera weight fulani ĩrathaka ũmũthĩ for example tuge nĩ ligi ĩthiaga thikũ ithatũ first mweka draw coach waku agoka na resort kau ageta timu yake akamera ng'ania nĩ ũrathaka na akamwada akamwora wĩ kona blue au kona red. Rĩu nĩ ĩmwe na ndĩraigua ci vocabulary tondũ rĩu nyona o mĩthako ya boxing ĩgĩkwo na ngagĩcoka ngona ũrĩa rĩu andũ maramĩthaka ndakora handũ andũ marathaka boxing no nĩnyonaga ngona ũrĩa mĩthako ya boxing ĩrathakwo. Na rĩu tondũ nĩwathire ũkĩingĩra thĩinĩ wa boxing rĩ, rĩu thaa ici he kambuni ũrarutĩra wĩra kana ũraruta wĩra wĩ ta individual? Rĩu thaa ici hatirĩ kambuni ndĩrarutĩra wĩra ona ndĩrahoya Ngai mũno harĩ ingĩona onakorwo no gũkũcia andũ ũhoro wa boxing no nyende mũno ona we ũngĩnyonera handũ wendekana coach no wona maratathi makwa ndĩ qualified no ngene mũno. Twarĩtie na mbere tũkwarĩria mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television na mũndũ wothe ũngĩenda gũthoma boxing na mũndũ ũrona nginya tarĩki ena mwana ũngĩenda atrainwo boxing, mĩrango nĩ mĩhingũre. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩtũgũkorwo tũkĩheana namba ya Moses nĩgetha mũndũ ũngĩmũbatara no amũhũrĩre thimũ. Ona ithuĩ kũrĩ Njũng'wa Diaspora Television ona ithuĩ ũngĩtũtũmĩra message kũrĩa mwena wa Facebook no tũgũkũnyitithania na Moses nĩgetha ũkorwo ũgĩthoma boxing. Rĩu Mr. Moses, kaingĩ nĩ njĩraga andũ atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtikoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtikoragwo tũkĩmenya rũciũ rwitũ ũrĩa rũngĩkorwo hana no Ngai witũ nĩ arũĩ. Ho tũtingiuga atĩ no twĩke interview mũthenya wa mũthĩ na hage kuoneka mũrango kũhingũka. Ngai nĩwe kũhingũra mũrango na tondũ certificate yaku nĩ cibanganĩte ũguo Ngai no nginya akorwo kũhingũra mũrango nĩgetha ũgĩtrain andũ. Rĩu Mr. Moses rĩ, thĩinĩ nĩwatarĩria maũndũ ma boxing na watarĩria mũtũrĩre-inĩ waku, hihi hena maũndũ mangĩ except ũkorwo wĩ coach na ũkorwo wĩ mũthaki, he maũndũ mangĩ ũrĩ watũngana nayo? Changamoto ĩngĩ ndatũngana nayo ndũngĩkorwo wĩ coach wĩingĩre ring-inĩ no nginya ũkorwo wĩ coach na ũkorwo na assistant yaku. Okorwo wĩna assistant nĩ ũndũ wa gũtwara andũ ring-inĩ. That is the first thing. Ũndũ wa kerĩ no nginya ũgaceka boxer waku agĩthiĩ igũrũ ũgaceka kana okorwo red corner ũkamenyekete the full red na ũkamũrora wega mũno. Na ũndũ ũngĩ ũgĩtrain andũ ndũgatrain andũ mena njuĩrĩ nene, yagĩrĩirwo kwenjwo. Koguo na ningĩ ũkanjuge nĩ gwĩka boxing ũkwenja nyamba nyenje? Ũkwamba kwenjwo onakorwo nĩ aiba ĩno twĩna nĩyo tũrarũmĩrĩra katiba yayo tondũ amateur boxing nĩyeheririo nĩ Kenya Boxing Association. Na rĩu for example tondũ nĩ gũkaga andũ nĩ kũrĩ andũ arĩa mataandaga weight kana nĩ kũrĩ andũ arĩa weight yao nĩ stagnant, mũndũ ũcio no oke na athake boxing?
kwandu matandaga wite ni makinyaga handu magaikara wite yao ni stagnant ndirabata ndiraikuruka mundu tocio no athake boxing mundu tocio ria athiaga ri ni ukumuoya we coach we qualified coach omwe mwige separate omo train okore giathaka tuge middle right middle ukumuoya oko ni athi kodo oko ni mwathi game kodo umugathi ni kuri kindu tutaga bai ni muthia tuka draw hari metha-ini twi makochi mothe tukono ni bai rigi bai wegiuka yukagira andu ana na tero na maganyitaga bai ni rafosikagio rafosikio umuka mahurana nituge ni andu atano please tiarona sorry andu atano ana mathake umonyite bai bai ni kuga atiriri ucio ndeguthaka umuthi agathaka rucio no rio kahota umacoka matungane kuota final nigetha macemanie final rurio kahota ta rucio ndagathaka agaeterera urio kahota manene nake finali kogo niyo rule ya boxing niyo rule ya boxing na riu tondu no agitwikire coach ri handu ri wa coach thiini wa boxing ni andu ngochite mwana wa Dedero boxing Dedero boxing club de rugwa Peter Morango Ngogi niwe wari coach wako ni twinite no ne ngochite ne jikite ga coach andu magathi makandikwo thirikari-ini magathi mabũrũri ma nanja na ngaigua ndi maũndũ makwa no maragira tondũ ndĩrona igweta kinya iritu nĩ mokaga ngamakochi na magathaka wega riu mundu agibatara umukochi riu mundu angiuka riu haria riu ukochagira andu mundu no akendererwo boxing club iyo nayo jigu agitobo Dendero boxing hall kana iyo nayo Dendero boxing hall okay ustanathi na mbere ni kwenda uhe mwiroreri wa Njung'wa Thaa television namba yaku urangi gukinyira agibatara gukorwo ni enda guthoma boxing na enda umucoach namba yako ya thimu ni 0798 05 11 28 kwi mwiroreri wa Njung'wa Thaa television no akorwo kigwa namba ya Moses ugimubatara ukienda kuthoma boxing ukienda ngina mwana waku negwa ena no ende guthaka muthako wa boxing no ukorwo kimukinyira na namba ni 0798 05 11 78 na riu Mr Moses ni twaririria riu uhoro wa boxing na uria we professional thiini wa boxing na uria wanditwo certificate na uria thomeire ni tukwenda riu gukumenya muturire waku outside boxing muture waku uri ukoretwo ukihana kana muture waku uri ukoretwo uhanite riu ni gwenda unjire mwaciaritwo muri ciana cigana thiini wa mucii wanyu na ni mathina mariku matunganie na muthini wa ureri wanyu muri anini okay thank you muno gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ anake atatũ na mũirĩtu ũmwe rĩu mathĩna marĩa twatũnganĩte namo nĩ mwanake ũrĩa wanjokete nĩ anyitĩtwo nĩ mũrimũ wa kĩbaba rĩu ũcio noguo wamũgiaga cũcũ na guka na arĩa maciarĩirwo na maitũ nĩ matũnyitire moko makĩhota kũmũteithia onokorwo Ngai nĩakĩmũgĩrire tondũ ithuothe nĩho tũgerete tũtiatũrĩire Ngai mahĩtia ona hanini rĩu nguga ũũ njokerie cũcũ na guka na aunti aitũ othe ngatho nĩ harĩa matũnyitĩrĩire nginya tũgĩtuĩka andũ agima mũndũ agĩtuĩka wa kwĩrũgamia na riu thiini wa muturire waku ri no tutariria uria mureretwo uria brother yaku ari na murimu wa kibaba na agicoka akihuruka na riu ni gwenda tutariria atiriri thiini wa mwena waku ri ni maundu mariku ni mathina mariku tukanite namo mathina maria ndukanite namo nginya tugite wa kundeithia tondu rimwe ndathia thukuru itarĩ na iratũ
rĩngĩ ngagũrĩrwo rĩngĩ igathira na guka nĩanjĩkaga wega ona cũcũ na mayanti arĩa twatigirwo nao nĩmanjĩkaga wega tondũ nĩmatũheaga supporta magatuĩka encourage kũrĩ ithuĩ gũtwĩra tũthiĩ thukuru tondũ nĩ andũ aingĩ maregaga thukuru kahinda kau. Na nĩ wega tondũ nĩ ndahota gũkũte he ũndũ wauga nĩo mwatigirwo nao rĩu nĩguo ndotwĩre atĩrĩrĩ mwatigirwo moko-inĩ ma guka na mami atĩa kana nĩ atĩa gwathire nĩgetha ũkĩingĩra moko-inĩ ma guka na mami guka na cũcũ nĩguo ũkorwo ũgĩtũtarĩria gwathire atĩa ũgĩkora moko-inĩ ma guka na cũcũ. Okay. Maitho mũnjiari nĩ atuĩkire wa kũrwara he wĩra andĩkĩtwo karute gwa kahũa agĩcoka agĩtwo nĩ Mwathani Jesũ akĩhurũka tũgĩtigwo nĩkĩo twatigirwo moko-inĩ ma cũcũ na guka nĩ matũtũraga wega magatũthomithia tũtiararagĩra kana gũtindĩra mayanti nao rĩu wa tata nĩ marugaga tene irio magatũrĩra nginya thukuru na tukaigua wega. Na rĩu no akorwo mũroreri nĩ akorwo akĩmenya na nĩ hamwe ndakorwo ngĩtaũka nĩ tondũ hau kabere-inĩ nĩ tũkũiguĩte ũkĩcokeria guka na cũcũ ngatho na nĩ twakorwo tũgĩtaũkwo kĩrĩa gĩatũma macokerie ngatho na nĩ wega tondũ nĩ makũnyitĩrĩire. Rĩu kuma rĩu ma mwanya ũhurũka-rĩ mũtũrĩre ũkorwo ũhana atĩa? Mũtũrĩre ndwaregereire ona hanini tondũ kĩrĩa mamu atũheaga nokĩo guka na cũcũ nokĩo mahotaga gũtũhe tũtiaiguaga twĩ thĩ mũno no nĩ tũiguaga twĩ thĩ tondũ hena mũndũ ũrĩ mũciari witũ tũtiramuona na kũringana na ũrĩa mũndũ endete mũciari wake no ũigue wĩ guilty mũno no tũtiguaga twĩ guilty tondũ nĩ tũragwo tũhorere na ithuĩ ĩyo no njĩra tũgerete. Na rĩu nĩ wega tondũ no akorwo ũgĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya. Rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ we wĩta Mwangi-rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkoretwo ũgĩtũra kana mũtũrĩre ũkoretwo thĩinĩ waguo-rĩ he ũndũ ũrĩ wacemania naguo ũgakũritũhĩra ngoro ũkorwo wa gũkũritũhĩra ngoro biũ? Maũndũ marĩa mananditũhĩra ngoro mũthenya ũrĩa ndanyitwo nĩ stroke nĩ atukire gwa kũndeithia tondũ nĩ ndakomire Kenyatta mĩeri 3 na Kiambu mĩeri 2 ngĩcoka ngĩheo rũtha ngĩrwo nyinũke nĩguo ndacokire na ndainũkire ndaheirwo ndawa na ndacokire gũthiĩ nĩ ndandĩkirwo clinic Kenyatta ndathiĩ after mĩeri 2 na nĩ ndarũmĩrĩirie clinic ĩyo ko ndiarũmĩrĩirie nĩguo ndagĩtarĩ cianjĩra nĩngĩaheirwo wheelchair na tondũ nĩ kwenda gwakwo kwenda mwĩrĩ wakwa nĩkĩo ndathiaga clinic nĩkĩo nderirwo ũguo. Na rĩu ndakena mũno tondũ nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ũndũ ũrĩa wanakũritũhĩra ngoro na ũrĩa wagũkorire ũterĩgĩrĩire na nĩ kwenda ũtũtarĩrie hamwe na mwĩroreri stroke ya kũnyitire tondũ kaingĩ njiguaga stroke nĩ kũnyitaga o rĩmwe. Rĩu ngwenda ũtarĩrie we wanyitirwo na njĩra ĩrĩkũ na wanyitĩirwo kana warĩ bara kana warĩ mĩthako-inĩ kana warĩ nyũmba nĩ ngwenda ũtũtarĩrie stroke gũkũnyita-rĩ yakũnyitĩire wĩkũ? Okay, stroke mũrori witũ yanyitire gĩtrain kũrĩa kwa GSU nĩkuo yanyitĩire yanyita no ngari ndekĩrirwo ngĩtwarwo thibitarĩ natwarwo thibitarĩ Kiambu ngĩikara mĩeri 3 ngĩhũra transfer ngĩcenjio ngĩtwarwo thibitarĩ National Kenyatta kũu nĩkuo ndarigitĩirwo. Na rĩu ndagĩtarĩ kũmenya atĩa nĩ wacoka body fit kana he ũndũ ũkwĩra wĩke kana hena exercise ũkwĩrwo wĩke ndagĩtarĩ kũmenya atĩa rĩu Mwangi rĩu no ainũke mwĩrĩ wake nĩ wacoka wega? Thengiũ mũno kĩũria kĩu. Ndagĩtarĩ amenyire tondũ nĩ anjirie njoe kũgũrũ igũrũ njike press ups na akĩnjĩra ndeng'e long distance nĩgetha tondũ nĩandoraga mũno mwena ũyũ ndarwara stroke ndarwara mwena wa ũmotho rĩu ndateng'era ngĩcoka ũguo kanjĩra aca kũgũrũ kũu gũkinye flat thĩ biũ nĩguo ndekire nĩguo acokire kũnjĩra ndĩ sawasawa na akwerũra no akĩrũra na ngĩinũka. Rĩu wainũka-rĩ mũtũrĩre ũkorwo ũhana atĩa tondũ rĩu wainũka ndũngĩanjia wĩra o hau rĩu mũtũrĩre ũkorwo ũhana atĩa tondũ mũndũ ekũrara nĩ aheagwo period ya wambe wĩigue wega mũtũrĩre ũkorwo ũhana atĩa rĩu wacoka mũciĩ? Okay, mũtũrĩre wakwa ũrĩa wahaniĩ ndacoka mũciĩ
ndamukirwo mucio na thayo yaheagwo wira muritu ndekagia tatu o 3 months nyabe ndikabe mwiri wakwa to ndari week. Aru ano nyende gukuria kiuria giki Moses kwanyu muciri kwi mundu ungi uthakaga mithako no ya boxing kana no we tu thakaga mithako ya boxing? Mithako ya boxing an koito mathakaga tene anaguo no maigaga ati family tukaria boxing no ni ndamiendire kuma ndirio munini turia ni tugithie kwirorera mathako ma boxing ngigua undu ucio waguciriria ukiingira ngoro-ini yakwa. Koguo mwirori ni akorwo akimenya ati kwanyu koguo kwina andu angi mathakaga boxing nawe ugikorwo ukioerera. Turakena muno ni uratutwara ikinya gwa ikinya na no tukuririkania mwiroreri wa Jong'wa Diaspora Television hau kabere-ini Moses ni gutuhete namba ya thimu ungienda kwaranĩria nake ungienda ku join kirathi nigetha uthome boxing namba yake ni kuyanite niyo 0798051178 niyo 0798051178 ungiura namba ni ukorwo kinyita Moses nigetha akorwo agutariria maundu ma boxing. Na riu Moses no nyende kumenya atiriri ni woka ni waingira boxing ni woka ni warwara stroke ni woka ningi ni wacoka mucii ri ugucoka boxing ugucoka guthi gubundithania boxing kana ugucoka uthi boxing kana hau ni ukuiga riu boxing kando utuike coach? Oria ndekire ni ndacokire boxing-ini no ndecokire ringi-ini guthaka tondu kigerio gikagwo nikio ndathire ngikorera nikireko ngika kigerio kiu ngihituka kinyita grade C ngirori qualified riu no nyaji gubundithia andu uhoro wa boxing aria mekwiyendera to boxing ndwagirwo guforce mundu okiathake. Koguo ngina mwirori no aroka agitaukagwo rugano ruria tukuheanite hau kabere akanyitithania wega na akahota gukorwo akimenya Moses no nyende ukorwo gitutariria atiri twita Jong'wa Diaspora Television ni mathina mariku tunganaga namo muturire-ini uyu ni kwira ugitira nduri wira ni maundu mariku utunganaga namo thini wa muturire turatura? Okay, thini wa muturire ma changamoto ira ngoragwo nayo ni njukiraga tondu ndiri wira ngathi gwetha wira na tutithia gweterera wira agio kona muthi ndunona rucio ni wona na hindi yo ni kurenti urarent riu ukabidi kiria wona ukeyuma ukahuthira kindu kinini gia kuria ukaiga kinini kia nyumba nginya ikinye tondu ni guthia uguo wira ukaga. Koguo ni haria mundu gaga ni 50-50 no wone wira na no wage na riu ni kwenda Moses ukorwo gitira atiriri Moses we kwira mugaga mundu aikira wira wa boxing kana undu wendete na ngoro kwengi mugaga to kinya mahikanie to kinya magie family we waingira boxing ri ni weciria ukahikania kana ugire ugaikara wi wika wambe o concentrate na boxing kana ni atia? Ni ndecirie kuhikania na ngihikania na ngigia mutumia na iritu iri. Ko wi baba wa airitu iri. Na riu kiko kihanaga atia tondu mundu akona expectations ya uria kiko iko kihana mwena waku kihanaga atia? Kiko giako gitiari kiuru tondu ndu wa mbere twambire tukagia mwana umwe niwe Cassandra Wambui niwe mami ruda niwe ndatuire mami moji aritora kiriho undu wa kere gicoka gigia mwana ungi gigia muiritu umwita Michelle Wanjiru niwe mamu wa mutumia. Koguo muturire ukoretwo wi kuri andu mugaga ati mundu ahikania muturire ni wahutha gutiri mundu ati gutiri mathina? Muturire no nginya ukorwo wina mathina ona wi single uhikanĩtie kana utahikanĩtie ona wahikania no ukorwo na changamoto icio cia marriage. Wow, koguo turakorwo tukumenya wega na tugakorwo tukimenya ciana ciaku icio igiriri he mundu wiriragiria ukaingira boxing? Ciana icio ciakwa cierĩ mũirĩtu ũyũ mũkũrũ kwĩrĩ ndainukaga akanjĩra daddy
nituthake boxing ngamwira mamu utakire box antaje no gufundithia ngamwira tondu kinyitie miaka eterero uguo hari gukinyiria miaka ne gugutura gufundithia kana ngone mwarimu ungi uri gufundithia wow no turakena muno ni kontra menya rugano rwaku na tugakumenya wega na tukamenya maundu maria ogereire na maundu maria wikite thiini wa muturire kuo ni kwenda riu ukoro ukiariri mwirori wa Jung'wa Diaspora Television ukoro ukimwariria mundu ngienda mundu renda gwika boxing umwire no uria ngikuona nitwaheana namba na ni wakora gitira ngina kuria muthia gwika mathako kuria Dendero Boxing Hall koru ni gwenda riu ukoro ukiariri mwiroreri witu nigetha ukoro ukimwira uria wewe professional coach na mwiri waku wi thaici wi fit wi 100% body fit koguo no uthi na mbere naguo o torora thi na mbere gifundithanagia boxing koguo undu ucio no urathi gwika na mbere. Okay, thank you muno. Mwirori tu wa Jung'wa TV ndirakunyitwo genio ringi ndirakwira ungira kufundithio boxing okay mwena wa Kiambu itura-ini ritagwo ria Ndenderu sublocation okay uri kwahe kiwanja kia gym no si gym ya kuya masuma boxing hall ni ukureho nginya kuu wakinya kuu rĩngĩ mathaa rĩngĩ matirigana no gode mutere hanini na 30 minutes woka kuorie coach Mwangi coach Mwangi kana coach Mose ni ukwirwo na ni kuoya namba ciakwa cia thimũ kwa wĩna ihenya nigetha ũhũre nigetha ũkatwaranirie tondu mathako mau ni mari discipline abe ni discipline mathako-inĩ mau tondu ndinda gũtrain mũndũ atwĩna discipline wa kerĩ ndinda gũtrain mũndũ na kũu gĩcagi ainũka athori nĩ mũndũ akaja akamũhũra akamwĩra atĩ niĩ njũĩ boxing tondu kũhũra mũndũ mwena-inĩ ũtarĩ boxing-inĩ na kũu gĩcagi-inĩ kumuhura kudora wa boxing nile turathukiria field yako koguo ithu nitakena ta Jung'wa Diaspora Television na nituga ngai wa mwe kurathime na kwitukira maratathi ma mothe ngai ni ukuigurira njira kwi mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television ni uma tabarira muthenya wa muthe kuria toko tukiaririria maratathi maya rona nyitite muma maratathi ma certificate cia Moses uria thomeire boxing na kuragitira mathina maria tunganire namo na uria akoretwo atigitwo o arugamite koguo kwi mwiroreri wa Jung'wa Diaspora Television ngai wa mwe kurathime na gwike wega ni gufuatira rugano rwa muthenya wa umuthi kire ndu wegi ngai wa mwe kurathime na gwike wega nituma nawe thiini wa tabara muthenya wa umuthi jitagwo Masi John kina hindi wegi wa mwe kurathime ndukarigane gusubscribe thiini wa YouTube channel itu niyo Jung'wa Diaspora Television na ningi gufuatira tabarira citu cia Saturday na Sunday kuma thaa 2 cia tuku iyo niyo East African Time ngina thaa 4 kuria mwena wa Facebook live ngai wa mwe murathime ngina hindi wegi bye bye.